aka Toxic Love gwaka meme kayo kamwingi tukigangara tagwo board chair Gathaya Dennis 11:24 agio ne guthikiriria kameme haria hothe uri muthenya wa Wednesday tariki 29 January Wednesday ya mwisho mweri wa January 2025 Goria ne tugutanyaga anti Turufena na ni arikitie gukinya akinyire o kahinda twinake thiini wa studio muthenya wa muthi no ririkane wa hura star 420 hash we na mweke wa kwihotanira nginyagia ciringi 300 na kuhura star 420 hash ugacagura box imwe hari box icio ithathatu thesho gathaka na kuma ciringi 50 nginya ciringi 1000 korona mweke wa kwihotanira nginyagia ciringi 300 hwaini wa muthi tukegangara Anti Turufena yes gwakirwo atia ni kwega muno kuria ndauma ni kwega ndauma ni Technical College Ruiru na gukire kwega arutwonega ngeithi nyingi twaciamukira kwa sababu mimi ni kwa sababu otamutugo ni jihuririrwo muno ni utarani twambiriria gikombe giakwa ni kiembemba-ini na ndageithia arumiriri akwothe a Facebook makugaga anti geithia geithi kai ki wholesale madingihota kumugweta na maritwa no ndimwendete muno andu a social media geithi kai na geithi cia mwathani riu na tutanaingira uhoro-ini ri last week mwari ha na wahianyo na ngoni na muthoni wa wanja na ni uhoro ni wanginyeire ndio na Ivasha ndari na Ivasha Wednesday uhoro ni wanginyeire he handu anti Turufena arenda kurugamia rege ati uraugire andu matige gutumanira mbica na ni andu endo-ini gitumigia kianjugio guo ni riri ni ati mundu urakwira ndumira mbica ri na we na mbica profile photo either WhatsApp kana socials ri mwambiriria gutumanira mbica uguo ri ni mwambagiriria kuhana ta murehingirira gacira mutakahota kuhinga na gacira kau ni riri arikwiraga atiriri umuthi wi mwega koguo muthenya umwe ni arikwira atiriri ndumira mbica ingi na ni uigua makiuga atiriri nitumie yenye uko topless ru ciambiriria lessless you are done o ciajagia na less topless bottomless lessless less igakiresio ru less ri igathiikite atia iresete ru undu uria mwega ni riri tondu ndirenda andu mehingurira gacira gaka matakahota kuhinga ri reke andu matige gutumanira mbica tondu mbica cio nacio cokaga igeka ati ona mungitigana na mundu ucio especially mungihitania tondu ni ku date muradate he maundu meri mekikaga mundu uyu no wa ku blackmail nacio na kwire ndungidiga tondu wadiga ndina mbica ciaku undu uri ungi ona mungitigana gia thayu ena mbica icio cia lessless urikiraga handu ukahahuka waririkana handu hau ukahahuka muno ukauga yangirekereria riu handu hawe hingurire njire no takahota kuhinga nginya miaka mingi muno eguka ri mbica ni itiganwo nacio no riu anti andu mebendo-ini ri ndi mundu ni namisi guikara akiona mundu akio muthenya to mundu gukikirira ikatera-ini haria tangihituka na haha ni riri kira kiratuma njuge andu matigio kiambiriria ri ni ta mundu urakira bara akinye barabara gatagati one ngari igiuka esirie gucoka mundu cia githi gucoka na ni akinyangagwo ni ngari iriku iria njira iria ingi nayo ri ni esirie kurikia ageciria kurikia ri nayo ngari ingikorwo yukite nuko auma barabara agikira bara ni akurorete miena yothe ri na take time ri the better uguo niguo ndirauga handu hokinya handu utakegiririria gutumaga mbica ici cia lessless topless na bottomless ri tigana nacio otene prevention is better than cure na tondu ndio tata wao ri nikio ndiramatara matikagere gacira gakaria muthoni ni abinga bingire hindi iyo no riu ri ni ni gacira karia ndirageria tondu ndanakorwo na Gen Z magiuka wabici magereire blackmail iyo ona rimwe kaigua kiuga ati riu akwirwo nu ndakarekererie ki mbica noko uyu ndatumire ya mbere gutingirathi uguo so in short urenda kuga nginya andu aria me relationship within tha ici yakinyania ni less iyo ni red flag yakinya ni lessless iyo ni red flag haya tukiingira ciuria-ini cia muthenya wa muthi no kai hau hari andu ahinga ndonaiganira riu ri ni ndiramenya atiriri ni on behalf of kiria no ni ndiramenya atiriri ni gacira gaceke muno
no ndirenda kwiyuria atiriri mwambiriria gutumanira mbica icio mundu ucio na ndangigĩa na hamu ya gukuona na ningi mundu ucio ndangihota gugutrust. Reke tuge for example muiritu wanjiriria gutumira mbica mwanake icio cia lessless mwanake ucio ciragia atiriri oguo andumira noguo atumira mundu ungi koguo ndangihota gugutrust ona nini. Tuika muiritu wina dignity ukamwira ni ndingituma ki mbica na uri komaga ugakoma wega no kona toro tondu nduri makaga atiriri ati ni kuonwo Telegram tondu Telegram kwasa ku ni kuitwarithagio ngona koguo nikuo gicukiro kinene ko Gen Z no mamenye thina uria ndiramahonokia kuma kuri guo ri no matigane na mbica. Haya tugithi hari uyu urori atiriri arenda uteithio anti Trufena arauga atiriri anti tajira atiriri what does she mean ndamutumira message cia I love you augaga thank you what does that mean auntie then ndamuthingata muno akauga I should give her time to think about it riu arokioria guku ni gwitikirwo kana no njira cia githungu cia kuregwo riu ri nona amwira ni amwendete ri amwiraga thank you na koguo ni kuonania atiriri muiritu ndamwendete na ndamuthuire undu uria ndireciria ri muiritu uyu ri ndehariirie kana ndari ready riu tondu ndehariirie ri abataire kumuhe kahinda ona kana akumwitikira no amenye muiritu no akorwo na maundu mangi no akorwo hi ni kuhirwa rahir from kuma break up aturikire muno akorwo no wa kirathi giki kia mieri iyo itandatu kana no akorwo atiriri aikarire rugiri ena boyfriend ingi riu koguo ri ndarenda kuga enake tondu ndari cua nake na ningiri ndarenda kumute arenda kumuiga haha riu nikiarerwa ati I love you akauga thank you na no sawa ona kwirwo thank you no sawa kuri materaga mundu kana makamuruma riu uyu rerwo thank you ri ona to kiama riu ri thank you ni kiama thank you ni kiama tondu riri kuri makwira ungira uguo makurume ciugo njuru muno cia nyamu iria cirumana ku riu koguo ri ni amuhe time no amenye atiriri muiritu for now ndari ready na ndamwitikirite koguo ari thoko-ini ri ndagaikare ta mundu wina mundu aikare wakiroraga thoko tondu ndaici ndari na mundu kwira mundu thank you ri ni kumwira atiriri in short ndingihota gukwira ni gwendete tondu kiugo kiu I love you ni gikaraga muno gigikauma thiini wa ngoro ya mundu na niraoneka bado no muiritu genuine handu ha kumuhenia koguo ni amenye ndari na muiritu ari thoko aikare ari macaria-ini waiting na waiting ino ri no atuike niwe kana atuike tiwe ekoro waiting mwena uri ungi no akorwo arikia kana eraihe muno makiria ya kwi drop exactly okay hena mwanake arauga no miaka 20 na arauga ndari akorwo in a serious relationship with a girl akauga ni ageretie gukatia airitu maigana ona na aria metikirite ri mathiaga aikara wiki kana wiki cigana ona ri aka lose feelings na no horo cio gathira aroria is it normal na arauga nginya ndari ona na kimwiri is a 20-year-old man guciria he maundu mangi maria matumaga hihi aregwo undu wa mbere ni twaugire atiriri mwanake aikare ta mundu ungiuri uhana mwanake na tukiuga mwanake ndakanehumbe ta muthuri tukiuga mwanake ri aikare ario mwanake urore uria mihumbire ya Gen Z hana wihumbe uguo ndugetukanie muno magoti maraihu ma check tutigane namo na iratu cia sport icio itiganwo nacio wikirage na mufuto wa material ukahana gathuri na we mwanake koguo ri iyo tukiuga dressing ri ni mwe ni koragwo turn off undu uri ungi naguo ri ni confidence ungiambiriria kwariria muiritu ta mundu utaramenya uri urauga mutugugo muingi muiritu ucio ni arigagwo atiriri kai kuragithia atia koguo confidence na kana ucamba hindi yo raria ri warie ta mundu uramenya ni ati areka atia arauga ningiona mistari ndugathi na kugugo mistari na ku mistari iramenyeka nginya na ndirauma thiini waku ni kugugo ra ngugo ona ni urarora thimu uguo rore uri okugugite kana ni wauga
Riu nayo mistari teyo ri iyo nayo niki Ni turn off. Mundu uri ungi ri ni body language ndungithie kuria muiritu uthi umunyitite kiande ukimuraga nini ndireka atia ndirakwenda na ni wega muno hindi ria wera muiritu ni uramwenda na ni wahoya namba yake ya thimu ri tiga maundu maingi ehera politely ri kana na njira ya kihoto ri wiki atia we excuse muhe time onake riu koguo ri he maundu maingi muno maratuma mwanake o aregwo either hindi no maria nginya hindi ya mbere kana date igiri ciake igiri ri ni arenda muno horo wa kimwiri ni koragwo turn off hari muiritu mwanake uyu ri ukawonanitie intention iyo intention ni yo ri intention tumetaga kamata na muthoni ni arume ya kamata muhitukiire no gukamata riu ona ndungiria chips na thayo tondu ni akunyitire ni akurumirie ni agukundirie soda ari kimwiri an overdo ni murerorerwo ni andu ni mundu tachi uguo ngoni arauga ni mundu ona ndungi ni akwegekire riu ri airetu ni maiguaga ni turn off mundurume wothe ungikuona gitio ri ni uri urakwariria agikuroraga eye contact no ndari na maundu macio makamata riu koguo hihi no ko muiritu ri niguo aiguaga tari turn off airetu manjiraga atiriri anake aya kamata ri na njira ya kuu kwao na ni tuguo ndirauga ri maugaga atiriri huyu anaweza kuwa ni fisi nona timu kamata riu koguo ri mwanake o ndireciria icio nicio itumi iria cicungagiriria ona monana na muiritu amwita date ya mbere akaga guthie undu uri ungi no munini tondu arauga no wa miaka 20 koguo ni ehe time gitumi kingi kinene ni atiriri no akorwo acio othe ri hatiri wake no waguka na tondu no mundu munini timu kamata habari ndio hiyo timu kamata ni red flag hari ndongi onake no mwanake arauga anti Trufena tukoretwo thiini wa relationship na muiritu for 1 year now arakinya handu arauga arenda ma break up na muria nikiri aramuhe gitumi ati eka research ri ni aramenyira ati kwa mwanake family yao ri ati makao mari very harsh on ladies agacoka kauga after 3 weeks ndiracoka kumenya ni maroyanire na mwanake ongi na mwanake ucio ni gute nake ateire girlfriend yake nigetha moyane riu akoria atiriri ni mimi naweza kuwa na shida ama ni nini ndari na thina no andu ingi makiheana break up ri ni maheanaga itumi tofauti nginya political nginya itumi tigaine nona ndagutiga tondu kwanyu mami wanyu ni muru ndagutiga kwanyu gutire mutumia uikaraga ndagutiga na itumi cio ri ni koragwo iri cia gucokia mundu thi koguo ri muiritu ndamutigire ni undu woguo amutigire tondu ari na mwanake ungi na nikio thutha wa wiki 3 uyu ona ndari nginya wathani wakwa wa mieri 6 thutha wa wiki 3 ni anete na mwanake na magathie na mbere koguo ri mwanake u ndari na thina nigwenda kwira mundu wothe mutige thiini wa break up ati we ndukoragwo na thina ndutigagwo tondu wi muru ndutigagwo tondu ni watigiirwo kirumi na ndutigagwo tondu kwanyu ni kuri yundu cia kwanyu mundu agutigaga tondu ni akoragwo athurite gugutiga na tutingihota kugarura choices cia mundu gutire mundu ungihota kugarura matua ma mundu koguo ni njiraga mundu uyu mutige atiriri we nduri na thina ni itua riake riria aratuire gwika atia gugutiga ningi andu me dating ri ni matiganaga tondu feelings ni kinyaga handu igathira angiko relationship yo ndirari ithie handu ri ni kinyaga handu ikarugama na igathira uguo ni kuri relationship citakoragwo cithie handu kuri relationships that were never meant to be ni undu wa muthingi wa relationship iyo taru for example ri mundu muteri na nonge muteri mangionana mambiririe kwari horo wa exes ao ri makona ta mahanaine moyane ri wendo ucio nduikaraga tondu ni wendo muthingi waguo ri ni ruo rwa ma exes koguo marionanaga uyu akanjia kwari horo wa ex no akanjia kwari horo wa ex andu acieri ni arwaru koguo relationship yo ri ona itwikaga dead on alive
tondu ona ndingikura ona ndingiuma stage tondu no igwa yakeirwo yakeirwo ruo-ini undu na wandu ari angi nao ri ni out of convenience ni ndathie guikara na guku town na guku kunene na we wa gwitu itura riu ni tuonana out of convenience ungi nake ri ndari na gwa guikara riu ri ukawikarage guku kamwiro gicarie gwa guikara mukendana ari angi nao ri makoyana tondu umwe o mario uguo ri ni gwathirio uguo mwiritu akiohanda koguo matina hikania ni wendo mahikania ni mwana koguo relationship icio ri ciothe ri citikaraga relationship iria ikaraga ri no iria muthingi wayo ukoragwo ri muthingi wa wendo tondu wendo nduthiraga wendo wa manduthiraga ona kungituika ati ni mukagea na ihuokanio nginya kihiko-ini ni mukanyitirirwo ni wendo uria mwakire ta muthingi riu koguo ri mwanake uyu ri ni amenya atiriri either relationship irari ya muthemba ucio ndirari ikare na ninge mwiritu ni atua itua ni njugaga atiriri mundu wothe wamwite gugutiga na ni agutiga uguo ndukamurumirire na ndukagerie kumwihutiriria tondu wamwihutiriria ri he muturire ungi ambiririe akwambiriria gukwira maundu ma guguturithia agukwira we kwa Jona ndiendete maitho maku makome manene muno kwanja no kono wamutigire hindi iria agutigire ri maundu macio mena ruo ri ndungihota gwika atia kumaigua mwanake uyu ri nioe time ahil minimum ni mieri 6 acoke ethambe acoke thoko ni akona mwiritu mwihokeku mwiritu utakamutiga na mwiritu utagatiga cambia nyina tondu mwanake ona ruo ruria runene ni atiriri nginya mwiritu atigire aria uru uhoro wa andu wao ni na nyina na gutire mundu enda kumenerwo nyina koguo ni menye kiu kiario gitumi na mwanake ucio ndari na thina koguo ndakemene ere no mundu wa bata na no mundu wa bata oturi ari relationship ino etanajia kana hoena muiretu arauga antiturifana dena gathina I have a problem in dating ago ni akoretwo in several relationship na ciothe cithiraga oguo abruptly with no good reason riu arori atiriri antiturifana or do I get myself a married man? I am tired. Wa mbere ni atigane na muthuri wene njokie kiuria kiu na thutha atigane na muthuri wene tondu gwire muthuri wene ni ta ngari ya borithi no iricoka ceceni gwa-ini ruko oya muthuri wene ri no arithiaga uguo agacoka ceceni na ndagatuika wake na ngari yacoka ceceni ri ndungimenya ikuraga igathie ku ruko uguo no aume ku ecirie guthi kuri ungi uguo muritu ni gwenda kumwira atiriri hena itumiria hihi relationship yake itekaga ati wakorwo na childhood trauma ni agereire maundu maingi muno hindi ria hihi akuraga na maundu macio ri ndari ahota kuma process kana ndari ahota kumahota ruko uguo ri ni akubatara amenye kana okorwo ni mori agicarie counselor amuteithie undu uri ungi naguo no akorwo atiriri break up ici ri ndahonaga indroigwa ena relationship nyingi several koguo ni kuonania atiriri matigana na mundu ri ndahonaga arugaga eria akagiria kuigwa ruo rwere ya mbere na riu undu uria munene abataire gwika ni kuhona tha ici mieri iria njugaga kuhona ni kuga atiriri ni uraririkana maundu mega maria murari na muthiini wa relationship no ririkane nginya moru nigetha uhone na ihenya andu aingi maumaga thiini wa relationship magatengerere ngi ni kugeria kuhitha kana ku avoid ruo ruria andu aingi nao matengeraga thiini wa relationship ti ati ni mendete mundu uyu no makoragwo makiherithia ex wao ndakiona ni nyingire relationship eno one ndiri njongi no riu ekoguo no ureka atia ureherithia no ndakoe muthuri wene wona ahona na hone wega ri acoke take time ethambe athie thokori na athie thokori aikareta mundu ungiurika na ageithia kageithika andu ame thokori gwenda kumera atiriri uikare thoko ta mundu mugi na uikare kiundu ungiurika ti guikaraga na stone face uguo anake magiuka gucaria andu we uikarite uguo ta mundu waringwo na haha thutha ona mundu ndangithigiriria gukugeithia ona mundu amaroka magwithemete gugwithema mihumbire na wihumbe wega no ndukakihumbe mihumbire itari na njira na tondu ni gwatwikiria atiriri gutwikaga ati irio iria ungithii ukore handu irio ngunike ri
icio andu nicio mariaga no ungithi handu gikore irio ngunure ri ni ukwamba gucieherera to nginya ndimataririe maundu mothe ndirenda kuga atiriri we humba wega ri mwanake uria gutwika attracted kuri we ri ni uria mwiritu ehumbaga wega wambiriria kwionania maugaga atiriri na ni manjiraga ithu tutiendaga irio ngunure koguo ira iritu mehumbe wega hindi yo to thoko ningi wi thoko-ini yo ri wa mundu akugeithia ri tiga kwambiriria kurakara unanisalimia we nigetha ungeithie kumunyira wacemania na mwanake hau arakwira reke ngutware nduka tondu ni watumwo ri nayo mwire ni ndiendaga ndukandware ikara kiundu ungiurika nigetha urio no ndukagerie gugikara eta mundu ta mundu wahikire na agikindirika ikara kiundu ungiurio reke twambe tuikirie hanini twina Anti-Truphena guku ni gwa kameme kayo ka muingi 11:40 tukigangara njitagwo board chair Gathaya Dennis Jeni goni watho itaturio na tubia no marathi marumite ro hau kahora andu no mararuma mbeca ro ndagika hari *420# wahura *420# yes ugakora box ithathatu hau ugacagura box imwe mbeca urathaka na kuma ciringi 50 nginya 1000 yes hau wina mweke wa kwihotanira nginyagia 300 hata ukoda ikaici tigete 15 ni ciaku wirumire kanyamu *420#. Make weekendi zako smarter na the new PD Weekendi on the PD app. From politics and business to lifestyle and all the scores from all the sports you love, PD Weekendi dives deep into the stories that matter to you. Whether you're catching up, planning ahead, or simply relaxing, PD Weekendi makes sure plans a weekend remain extraordinary. Download the PD app today for free and tune up your weekend. PD Weekendi, news that moves with you. Yetago Susan Wamwangi, Principal wa Petans Technical Training Institute, Thika Campus, na matoda male maligisheirie. Gakwera terere, leo twena Thika School of Engineering, School of Beauty and Hospitality Management. We moduto urarekirie form 4. Tugatheneke hedege, nitodo twena kothi cia moko iria iragarura miturire ya Akenya aige. Nituraheana free career guidance and counseling guteithĩrĩria mũrutwo gucagura kothi. Tushere Nakuru Sokoni Plaza, Kiambu Petans Plaza, Lemuru Wamarema Building, Thika Kehanya Building, Githurai 45 Wima Building, Roiro Hakwena Stage, Kayole opposite Naivas, Horathimo 0707 490 390. Urumwe wetu nio vinya yetu twigweta ni undu wa kwirutira gwetu na gutwika ndongoria biashara ri kithomo urimi ugimo wa mwiri na ciengi nyingi twigema Kikuyu Embu Meru na Kamba niguo gukinyaniria cioneki makiria akorwo umite Gema ni uraurua wiyandikithie we member wa Gema Cultural Association iyandikithio mundi no gwatanire na member engi a Gema aria maragunika na gukinyaniria maundu manene rungu rwa mwamburi uyu wiyandikithia vivinya thimuri yaku *483*7777# kwiyandikithia ni ciringi 100 tu. Hongera special offer ya 30% kuma Petans Driving School and Computer College nego kugwira arutwo othe mararekirie form 4 na kumahe kothi ya driving yekiro kia iguru kurehe ugaruruku muturire-ini wao. Muciari andikithia mwana waku kuhitukira Petans enrollment platform thimo-ini yaku *483*4# urumirire makinya kumenya maingi megie Hongera special offer ya 30%. Arahoka na ohomoke mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi ni thaa 11 na ndagika 48. Mathaa ukimenyithio ni ngatheti ya PD. Ngatheti ya People Daily nunireketie ukurwiri ya mbere history-ini ya Kenya kuingira digital. Riu urionaga mohoro na njira ya mwanya ya kiriu kuhitukira PD News app thimu-ini yaku. Riri ni ikinya ria gutigirira ati PD ni iramenyerera maria maturigiceirie na njira ya guthaitira miti ndigatemwo ringi. Riri ni ikinya ria kurehe ugaruruku thiini wa na mbere kuri we othomaga ngatheti ya PD. Download app ya PD umuthi kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku. People Daily, news that moves with you.
kehekoro kamweke imithikererie kaigua takomisi muno ndahuthira meciria makauga nyume tereno tawetoera The song you cannot get enough of, I tell you. Samido. Oro muno arudhikiriria 10 times throughout. Repeat mode. Lovely one. Barua Samido. Oh yes. Kamema kayo kamo giru dinasare tigetie ndagika 11 peke yake. Moving on just fine. Apias Murithi amekusalimia sana na gitwaga wa mujuga. Agaitheka muno. Na morena daila na ndauga atiri. Era anti trufena thikũ ici mbica turatũma view once. Cio nĩ aninga. Osi yangu kata muteti. Lakini Gen Z iko na ma-apps. Hiyo view once. Yes. Come back. Na ririkane o ithaa tugire kwĩna andũ 10 marekererwo mũndũ ngiri 10 nĩ ũndũ wa gũtũma ndemwa S kũrĩ SMS ya 27122 oro ithaa andũ 10 Ati Turufena haha rĩo na mũirĩtu ũngĩ arauga she is 24 year old akauga he mwanake macemanire mwaka wa 2021 na magĩikara in a relationship magĩcoka makĩhĩtania thutha wa 10 months magĩikara magĩcoka no rĩngĩ rĩu ningĩ maracoka marawahĩtania rĩngĩ no rĩu akauga mahĩtania rĩa kerĩ nĩ akoretwo agĩciria to move on ona nĩ akauga nĩ akoretwo akĩũria we ni mwanake arona he looks very serious no akauga the more I try to move on the more I keep feeling deep affection towards the ex you arenda utari wa Aunty Turufena aya riu ri mahitia manene maria mekire ri ni gucokanwo tondu riri ex ndacokagirirwo tondu ex ri ndire mwatiganire nake ria mbere ri hari na gitumi kiria giatumire mutigane riu koguo mungicoka ringi ri gitumi giki gitikire oho na no koni andu aria tugire atiriri no koni wendo utari ukorwo ho na nikio kiratuma wone atiriri acoka rita ria keri mawatigana na ex mungitigana ria mbere ruo ruria waigua mungicoka mucokano ria keri uiguaga ruo double iyo okorwo waririre rita imwe rita ria mbere mwa mucokerera mugitigana ukurira rita ici igire na gicunje riu koguo ri hau niho ekire mahitia gucokerera ex undu uri ungi naguo ri ni ati ningi ri hena mwanake ungi uramwenda ndirarigwa atiriri time yake ya kuhona ni iriku oro uyu wa kuma thiini wa relationship ugatengereria ri ona area no yage gwika atia ku succeed na ningi hena undu ungiuga ati arenda gutigana nake no ndarahota ungienda gutigana na mundu ri ni ubataire nawe kumenya atiriri wite kamucemanio umenye atiriri ndirenda mundu tutangihota kwendana koguo ni nie ndireherithia nie mwene na tondu ni ndiyendete ri na ni nyendete yo nigetha akona mundu wake ri reke njike atia reke ndigane ningi ungienda gutigana na mundu ikira mihaka utiri ndi mungitigana na mundu hwaini na kiroko ni uramuria hai watinda ati urairi atia wonire u ex nigetha break up ndikoragwo gikombe gya cai break up no nginya wikire mihaka na ex waku ati hindi ria hihi waigua ni urenda muno kumwariria ri ukauga atiriri ndikwenda kumwariria tondu ndikwenda guturika ringi na ningi ri hindi ria wenda kumwariria ukauga atiriri ndikumwariria tondu ndirariria mundu uria utagirire na mundu uria turatiganire kira kiratumage kumutigari gitumi kingiri ni ati araririkana only the sweet memories araririkana hindi ya eragwo ni no nguhe thino yothe tondu ri wakwa araririkana hindi iria manyitanaga moko magithie na guku town araririkana sweet memories no agienda kumutigana ihenya tondu already nona ni matiganite abataire kuririkana sweet memories na worst memories kana aririkane maundu maria mothe mekaga mega na aririkane maya mangi mekaga moru wendo uyu wao ri ni wendo toxic na nikio kiratuma wage kwirugamia na matigana na macokanwo ringi na ex urauga ndarahota kumutigari no magutigana koguo gitumi kinene kira kiratuma age kumutiga ni ati araririkana o maundu maria mega no ndararirikana maundu maria moru
aringithania macio meriri ni akuhota kumutiga ningi ni atigane na mwanake uyu uramuthuria thaici tondu ndahonete kira ningi gitumaga andu maga gutigana na x-ray ni ku avoid ruo ru andu meyugithagia ehe ati anga kaba uyu mau ni turamenyeranite nake anga kaba ngoma uwi gukira muraika utoi gutire ngoma njega iria uwi nerio toi ngoma ni ngoma na muraika akoragwe mwega uria uwi kana uria utoi andu acio hetu phrases twiragwo ni andu ati ehe ati okorwo ni waku rutu na turatuma andu maigire depression ini tiga gucokerera ngomeria uwi tondu no ngoma na ni umi uyu na ni umi uyu ngie kuri muraika utoi ni eke oguo no akiambe ahil minimum mieri 6 aguthe acoke thoko ethambe ni atigane no aratinda kiuga ni uyu areke tutigitie ndagika 3 reke tuone kana tukorwo twacokia giki kiari u ni mwanake arauga he kaundu akoretwo gakimugia arauga he has been in a relationship na a certain lady na ni makoretwo na wendo no kauga in the past we made mistakes akauga both of them cheated on each other no magicoka reconcile they talked over it no horocio githira na akauga ginya ni athiete ginya counseling na akauga kuma hindi yo ri I have been loyal to this relationship ginya andu aria mamwe na arata ake makamwira atiriri una simp akauga atiriri no ri mwiri tunake ni agite tumatharau na akauga he has given his all akauga ndimuhete ginya password cia thimu na M-Pesa yakwa I pay her salon guthondekwo ndwara I buy her gifts I have given everything no muide tu akaguru ni agite tumatharau na no igwa ginya aratake ni mamwiraga una simp akauga anti nisaidie this one is becoming abusive ruri ni ara simp ndimwire utarata ciake na mahitia ningi manene marieka aingira thini wa relationship ambiriria ku fund relationship ambiriria gutuika riu ni kuheana mbeca thamini riu ni atuika fanda ni atuika aria ngoni ugaga IMF World Bank World Bank USAID yes riu ri gitumi kia he mwiritu ginya mbeca cia saloni ri acoke aume hau ambiririe kumurihira bill ri ni kiriku tugire dating ndiagirirwo ni kuinivuvu mbeca waingira thini wa relationship ri date you uguo mutari mbeca tondu no gwati uria ukagira mwiritu aramwenda ni mbeca iria araruta no ko mwanake oni agire kuruta mbeca kuma kiambiriria ri angiamenyire tene mwiritu ndamwendete koguo mungieheria mbeca thini wa dating mudate wendo kaf ni mukuhota kumenyana na ihenya muno kana ni mwendaine kana mutiendaine mwanake hihi no irio angigura hindi ria mwathie date akigure chips na nguku na ndakagurage hingo ciothe dating ya gatatu ri mwiritu ni agure kana akamwira muthi ago mahuthagira matano kamwira ndina matatu nyongerera ri rimwe no ru mwana keri aingira thini wa relationship ambiriria kuri ha saluni ambiriria kuri ha bills ucio ni wendo kana thire kuta ATM auga amuhete ginya password agacoka akamuhe password koguo aingirire thini wa relationship uturo wake wothe ri akiutwara thini wa relationship yo akiriganirwo akiaga gutura akianjia gutura muturire wa muiritu akirehana mundu hikanitie miaka 7 exactly maundu maya mwana kio wareka ri cio mutatira one mundu kianite ginya password cia bia ana ginya ta mundu hikanitie miaka 10 na kindu ana ta muthuri wa mburi wa kiama mundu na record Sheria House rure areka maundu maria mekagwo ni muthuri uhikanitie no ndareka maundu maria mekagwo ni mwanake uradate na tukiuga wega atiriri angikoni uradate muiritu ucio aheo mbeca ni andu eri ithe kana muciari ule wa muciarire kana ehewe mwene tondu hindi yo muradate mweheria ka element gaka ka mbeca ni ukuhota kumenya wendo wa ma uyu wendo ni wa ihe
kũmũrekera nĩ iherithia na nĩkĩo kinya arata ake maramwĩra atĩrĩrĩ we wĩ simp na simp nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ ndarakwenda no ũramwĩringĩrĩria no ũreringĩrĩria rĩu rĩ mwanake ũyũ nĩacokerere mũtũrĩre wake tondũ nĩatigire gũtũra na relationship ĩno yathira amenyerere ndagathire nayo na atige gũikarĩra gĩtĩ kĩrĩa gĩikaragĩrwo nĩ mũthuri ũhikanĩtie aikarĩre gĩtĩ kĩa mwanake rĩu rĩ mwanake ũyũ angĩhikania rĩ ta njĩra nĩ wĩra ũrĩkũ angĩruta tondũ akĩrutire mothe gũtwara mũndũ saru jinsi maugaga na lamba nĩ mũno rĩu koguo rĩ mwanake ũyũ nĩatige vituko icio ciothe enacio ende mũirĩtu na mũirĩtu ũrĩa ũngĩ akũndĩti tondũ nĩwona ũyũ nĩ ta matiganire rĩ amenyerere mũno kũmũhe mbeca ikara na mbeca ciaku mwanake tondũ nĩ ciaku ona wĩ nacio ikara nacio mũirĩtu aragĩcaria mbeca na mũirĩtu ena mbeca ciake gatarĩ kĩo ũrona mwanake aingĩra thĩinĩ wa relationship akambĩrĩria kũhinyĩrĩrĩka akanjia kũhĩnja tondũ no kũnyuo in relationship yatuĩkire investment anake itũ mahĩnjage rĩu koguo rĩ mwanake nĩgetha a maintain nginya shape na thiĩ na mbere na gũthakara nĩ ikare na mbeca ciake mbeca icio nawe thiĩ wĩgũrĩre iria harĩa ũnyue nyamjasiria mali ona we ũgĩe na ũgĩe na mwĩrĩ no nginya tũthondeke boy child tondũ rĩu rĩ athiria thũkũma ona 300 agetio mbeca cia saloon ũyũ ũramwĩtia nũ ũcio ũranengera mbeca na ti mũtumia waku ingira relationship ukanjia kuhinyĩrĩrĩka akanjia kuhinja ndĩrona ũrĩa anake mahĩnjire we akeima neta kĩndũ gĩtagwo intermittent fasting wamũria akauga nĩ ndaingĩrire thĩinĩ wa relationship wendo wa ihera nĩguo ũcio ũrainwo nĩ Samido nĩguo toxic love nĩmeherie mbeca anake itũ magĩe na riri nĩ acara cia hwainĩ mathaa maitũ nĩ mathira Auntie Trifena always a vibe rĩu ndakena mũno nĩũndũ wa conversation hiyo nĩ mwageithio mũno nĩ director wa NIBS Technical College etagwo Mr. Anthony Wanyoike ona ningĩ ũmũthĩ 7:30 nĩ tũgũkorwo na live nene mũno na arutwo a NIBS thaa 1:30 na gũkorwo gĩtongorio nĩ Mr. Jenga koguo na ndauma haha ngũthiĩ nyingĩre live na ngĩingĩra live tũingĩre tũrĩ ithuothe tondũ ararĩria youth ũhoro wa gũthura courses ciao na career mũndũ ndakaingĩre career wĩ ndagĩtarĩ na hihi ndwetirwo wĩ ndagĩtarĩ koguo tũingĩre 7:30 na niĩ ngũkorwo hau na nĩ mũkũnyona na nĩ ngũkorwo bado ngĩaria andũ akwa a Facebook na TikTok mũthĩ na mbere na kũnũmĩrĩra na ndakena mũno tuonane next Wednesday. Thank you Auntie Trufena. Mathaa maitũ ma kwĩgangara nĩ mathira. Oh yes. Nake Wangũi hana mohoro ma thinacara. Regina herself. Oh yes. Situpatane kesho. She's in a very expensive leather. Hii jacket naitangu aje hii fupi. Si refu sana, si fupi sana. Naitangu aje hii. Heka odo jigua tu. Atea. I will tell remember. But it's looking demure and nice. See you jata wa board chair Gataya Dennis. That's a Jen Goniwado ita home mocha is loading. Thank you for making this station number 1. Asante. Asante zaidi.